Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria kuma Narok na Kajiado, ateti morĩtio gũteanĩria macira marĩa mandĩkithĩtie magoti-inĩ ma gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku, handũ-inĩ ha macira macio makorio marorie hinya wao mbara-inĩ ya ng'aragu na kũiga thayũ. Sapit augĩte atongoria mabatiĩ gũkorwo magĩetha njĩra cia kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ, kuona makĩria ma andũ mirioni 5 nĩ ahatĩrĩrĩku. Hali hata ya saa hii ni ngumu, tunaona ukame tunaona gharama ya maisha inaendelea kupanda juu na hatuna nafasi tena ya kupoteza katika mambo ambayo itaendelea kutugawanya. Oho Sapit nĩoririe mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ matũra-inĩ hamwe na bũrũri-inĩ nĩguo kũgĩa na ũiguano ũrĩa ũngĩhũthia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ. Yeyote ambaye ameweka kesi juu ya mwingine katika jamii hii kotini kwa sababu ya mambo ya siasa na uchaguzi uliopita, tumekuja kukaa chini viongozi hao wote na kusema tuondoe kesi hizo ili tuweze kutafuta namna na mbinu ambayo tutakaa chini tena baada ya hii kutafuta umoja ya wale wote ambao wanaongoza kwa sababu Ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ nĩ ũhĩmbĩria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, kuona mĩtĩ nĩ ĩgucagĩrĩria mbura na kũnyita itemi mbara-inĩ ya kũhũrana na ng'aragu. Zote tushikane mkono, serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti, tuhifadhi msitu wa Narok na misitu mingine wa Mao na misitu mingine ambayo inaweka climate yetu kuwa balance wakati wote kule, kwa sababu tuna zile zinaitwa water towers katika Kenya, ya Mlima Kenya, Aberdares, tunaona ya Aberdares imefensiwa vizuri. Oho Sapit nĩorĩtie atongoria kuma ndini itiganĩte kũnyitanĩra harĩ kũhoera bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.